Itua-inĩ rĩrĩa rĩrĩga kũrekererio rĩkĩhingĩrĩria mũbango wa thirikari gũtũma maabitha a borithi mĩhang'o-inĩ ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti rĩakinyanirie mũbango ũyũ nĩ mũgarũ na gatiba. Mũcirithania Chacha Mwita akiuga kanjũ nene ya ũgitĩri wa bũrũri ndĩrĩ na ũhoti kĩwatho wa gũtua matua ta macio o tiga tu hoka nĩ mbirarũ cia KDF na akĩheana mũkana wa gũtwarithia na mbere mũbango ũyũ. No rĩu President William Ruto GIIKAROINI na nyũmba ĩmwe ya mohoro we augĩte ũyũ nĩ mũbango thirikari ĩkinyĩrĩirie ĩgũtwarithia na mbere. I think there is a misinterpretation of what the court did. Ona gũtuĩka mĩhang'o ĩno nĩ hĩtũkĩtio nĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN wagi wa wĩiguano gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Haiti nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie igoti kũrũgamia mĩhang'o ĩno. Ruto agĩtarĩria kĩrĩa kĩrabatarania nĩguo thirikari ĩtĩkĩrio gũtũma maabitha a borithi Haiti nĩ ũira kuma bũrũri wa Haiti wa kuonania nĩ marabatara ũteithio kuma bũrũri wa Kenya. We already have a bilateral relations with Haiti. All that needs to be done now is for Haiti to make a request to Kenya and the mission will go ahead. So that mission can go ahead as soon as next week if all the paperwork is done between Kenya and Haiti on the bilateral route that has been suggested by the court. Thirikari ya bũrũri wa Amerika nĩ ĩrĩga kũnyita mbaru ikinya rĩa thirikari rĩa gũcokia cira riko ĩkĩregana na itua rĩa igoti ndũmĩrĩri iria ĩrararakire ngwatanĩro ya Azimio. Mũtongoria wa kĩama kĩa NAK Kenya Martha Karũa akĩũria thirikari ya Amerika ĩtheme kũingĩrĩra mwathanĩre wa bũrũri wa Kenya. We take note of the support expressed by the United States government for the Ruto regime to appeal against the ruling on the deployment of police to Haiti. It is our hope that all parties shall respect the independence of the judiciary and that foreign interests will keep off our national affairs. Shira wa kũregana nĩ mĩhang'o ya gũtũma maabitha a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti wahandĩtwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Third Way Alliance Ekuru Aukot akĩruta mahĩtia thirikari nĩ kwagarara gatiba nĩ kwaga gũkuruhania mũingĩ mbere ya gũkinyanĩria mũbango ũyũ.